Thayo wa mwene Nyaga. Tucoke oroho ringi boy. Tunanire njungwa. Turunge igire ithatu cia rurire. Riu rurire rwitu uremi ni utuingiheire. Na watuingihira mbara iria iratuhura itumite mbere thutha urio no motho. Uguo twi gatagati ka mbara. Tugekora ati nie ndi mwanake. Nie ndiragia muka. Mwaro wa maitu ni aragia ciana no ndari mucie araiga. Na nie wona ndakinyukia ngagia muka tugaikara thi na muka wakwa na tugakinyukia ngohwo ni njohi ndagakuohwo ni njohi ngohwo ni umaramari indo ikarega moko kana ngagia ndwari. No riri he kaundu kamwe kari thiini wa micii na nikio kiuria kiria ngwenda tukurira maitho muthenya wa umuthi. Juria atiriri ciana ici cia atumia aya adigwa kana ciana ici cia atumia aya matahikite aya twitaga aciari a mumwe na githungu tumetaga single mothers ni ciana nyingi muno ina mbara na mamawe. Mamawe o uria wagire gukorwo arugamiriire kana aikarire giti gia itheri riu agakorwo ari na mbara nyingi muno na ciana cia mamawe, muka wa mamawe ona mamawe we mwene. Uthu ukaneneha muno thiini wa mucii. Na andu aya ari ona ngoroco we eho, ona ngoguka we eho, ona ageria kuhita uthu uyu nigetha uthire ndangihota. Na ni wega kwiyuria mbara ino yothe iroimaku. Ngwenda uririkane ati Gikuyu ni muge kuma o haria kiambiriria-ini. Kuma o haria he awa Gikuyu mukuru-ini wa Nyagathanga na maitu mumbi awa Gikuyu na maitu mumbi hindi iria mwari wa nyina na maitu wa ngui wetagwo wa muyo agiriire ihu ria riko ni hari igongona riekirwo ni awa Gikuyu agitigirira ati ni athahura wa muyo na agitigirira ni amuharukia mucii ni amutua ta kihi kia mucii na nigetha ahote kwihanda wega we na ruciaro rwake akimurugamia agituika muhirigo wa nyumba ya maitu mumbi. Riu ri ni hari na igongona na ni hari na magongona tondu tire mwe riria ribatie kurutirwo ciana ici iciaritwo ni mutumia uyu tureta single mother. Wa mbere mwana matiraciarita na muru wa nyina. Wa keri ciana ici itire na ithe. Uguo ni undu umwe na kuga atia ati kuria ithe uria wa maciarire ariri ciana icio itire kuu na angikorwo citire kuu ri ciukite na thakame ya kuria ciaciaritwo na angikorwo ni ciana ithano ri ona ti hinya thiini wa ciana icio cire ithano hakorwo hena maithe matano. Uguo ciana ici ri guku kuhuana Vietnam andu a ni Hutu na Tutsi uguo matingienda kuonana tondu ni mihiriga te mugwanja ituranirwo kiondo kimwe. Bara ino ikaneneha muno na mundu uria ikoragwo ikarire muno ri ikoragwo ari mamawe. Ni tondu mamawe wa ciana ici ri hindi iria aikarite haha kiungai ri niwe ithe wao. Weri na itheri na nyina ri nio marabatie gukorwo makimenya mwari wa nyina ahirwo ihu no nigetha ihu riria ririhio nigetha thiini wa rihino wa ihu riria ri hakorwo hena ndurume ya kuhata miruru na hakorwo hena ndwithanio mburi iria ritwithania ciana ici ciaciarwo ni mwari wa nyina na ithe wacio kuria ciciarite na matineka uguo. Riu ni tondu wa gitumi kiu mbara iyo igokirira mamawe na njira nene muno ni tondu niwe kiungai wetereirwo aikarire giti gia ithe wao. Muda wothe ungienda gutheria njira ino ni mundu uria ungikorwo we wi single mother witikire gukinya ikinya ria gukura ciana icio ciaku kumania na kuria waciciarite
tondu ngoro ciana icio mwaciarite na aguruki o uguruki ucio no muhaka wiyonanagie kwi mamawe na marongoreirie nigetha mahitanie na mamawe nigetha mamawe amageke manyitwo ni mbara ino na ngwenda umenye muiritu ucio single mother he kiria gitumite either atige gwake kana age mucie wake uguo nake angiaga kugia na wendi wa kurunga ciana ciake ri ona cio ciukaga igereire o gacira karia we mwene aragereire uguo ri ciana ici irabatara icokanirire muno na ciende mamawe muno na inyitithanio na mamawe thutha wa gukurwo kuria ira ciaritwo na nigetha ciuke icokerere mamawe ri iracokerera mamawe tondu hindi aria ici ciara na mburi icio ni irituika ciana ciake nake atuike ithe wao uguo wona twarumirira mutaratara wa gutuithania kuhata miruru guciara gukura maundu macio mothe twacokanirira mucii no kuhona na riu Gikuyu gitu nginya hindi mwene Nyaga agatuhe kamweke ga gukinyukia ikinya riu ringi ria ungai ni ndamuhoya mutigwo na thayu thayu wa mwene Nyaga na ni thayu Nengothegereria aya thegere yatanagire nengothie Murang'a kone kieni kayobara kupima ina Gikuyu ndagaturo keirie aya ngaturi